Samidoh responded na ũũru mũingĩ mũno thutha wa gũkorwo akĩrwo atĩ atige wĩra wake wa ũborithi. Na Samidoh sometime last year nĩ akorirwo akiumbũra atĩ na gũtarĩria ũrĩa ke akĩrutaga wĩra wake, how he blends his two careers as a police officer and also as a Mugithi artist. Na nĩaumbũrire atĩ mainly ũrĩa ekaga nĩ atĩ during the week that is when he is a police officer, na during the weekends and at night nĩguo akoragwo Mugithi artist. That is how he balances his two jobs, his two careers, na gũtirĩ ona ĩmwe angĩenda gũkorwo akĩrekia. No mũrũmĩrĩri ũmwe wake nĩ okĩrĩire Samidoh na gũkorwo akĩmwĩra atĩ nĩ abatiĩ gũtiga wĩra wake, kuona Samidoh mainly he rĩmwe kinyaga agakorwo nja wa bũrũri. We have seen him go on multiple tours kuria imwe ona extended up to a month or even more than 2 weeks. Na niho mũrũmĩrĩri ũmwe wake rakorirwo akĩmũria arutaga wĩra wake rĩ when he is outside the country on a Mugithi tour. Na Samidoh nĩ ang'ethanĩire na ndeto ici thutha wa mũrũmĩrĩri ũyũ kũmũ-attack na gũ-question ũrĩa arutaga wĩra wake, na ona nginya kũrĩkĩrĩria na kũmwĩra atĩ he should resign nĩgetha mũndũ ũngĩ ũbatarĩtio nĩ wĩra ta ũyũ akorwo akĩheo chance ĩyo and let Samidoh just focus on his music. Arĩguo arakorirwo akĩrwo nĩ mũrũmĩrĩri ũmwe, na of course Samidoh had an answer for him. Na this is what happened between Samidoh and one of his follower ũrĩa ũramwĩrire atĩ na serikali inakulipa kama polisi na we ni more than a tourist, si resign tu uachie needy Kenyans hiyo nafasi ya polisi juu hautaki kutulinda. Hata tourist hawatembeangi vile unatembea bana. Mũrũmĩrĩri ũyũ akĩargue atĩ Samidoh needs to let go of his police role kana his police job. Wĩra ũcio ũkorwo ũkĩheo Mũkenya ũngĩ tondũ Samidoh mainly nĩ athiaga nja wa bũrũri mũno. Na this follower aragĩtigwo akĩyũria when does he ever do his job, agĩ-question wĩra wa Samidoh. Na Samidoh responded to him directly na kũmũria kai arakienda kũrĩra. Samidoh's response ĩrĩ atĩ sasa unataka kulia. Samidoh akĩonania kwa gũkenio gwake nĩ this follower attacking him for his job, akĩmwĩra atĩ Aresign. No Samidoh agĩkĩmũria kai ningĩ arakienda kũrĩra. In short, Samidoh agakĩonania gũkorwo ke gũtirĩ hĩndĩ egwĩtĩkĩra gũkorwo agĩtiga wĩra wake tondũ anakorwo agĩtarĩria how exactly he does his job. Samidoh agĩkiuga atĩ during the week he is always a full-time officer, no gũka nĩ mathaa ma ũtukũ kana off duty hours nĩguo aingĩraga wĩra-inĩ ũyũ ũngĩ wake wa Mugithi performing and everything. Na ona nginya mafans aingĩ nĩ marakorirwo makĩonania support yao kũrĩ Samidoh, magĩside na Samidoh on this, na magĩkĩra mũrũmĩrĩri ũyũ gũkorwo agĩũkĩrĩra Samidoh just for judging him wrongly, atekũmenya exactly how Samidoh balances his two jobs. Ti fair ona hanini. Na ndũgakĩriganĩrwo gũ-subscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.